Imwana cia Ian Snook thutha wa kwandĩkithia hotani makĩng'ethanĩra na Morocco wikendi thiru rĩu magakorwo magĩthima na hinya na Zimbabwe mũthenya wa Jumamothi cihanda thaa 9 mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa RFUA Grounds. Muthaki Davis Chege nĩ ũratongoria timu ĩno hamwe na athaki arĩa makuruhanĩtio rita rĩrĩ nĩ hamwe na Patrick Ouko, Coleman Were, Joseph Odero, Malcolm Osando ũrĩa ũcokereirie na muthaki Dalmas Chitui gũkorwo agĩkuruhanio rita rĩake rĩa mbere handũ-inĩ hangĩ aingĩ. Kũngĩ ikereka rĩa 18 rĩa mathako ma mathothaitĩ nĩcio Cooperative Makinania Ushirika Games nĩ mambĩrĩirio mũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Railway Sports Club arĩa nĩ mathako ma mũbira wa magũrũ, netball na volleyball. Mwena wa Nyarari mũthako-inĩ wa netball Ulinzi mahũrire Nyarari cia athi na pointi 47 gwa kinoti, gũkũ Western Stima makĩgũtha KBC na pointi 37 kwa 1. Mwena wa volleyball ya arume Magereza makurumania APSGB na seti 3 gwa gĩbũgũ kwĩtũkĩra pointi 25 gwa 19, 25 gwa 13 na 25 gwa 16. Nao Police mũbira-inĩ wa magũrũ magũtha Aviations na ngũru 4 gwa gĩbũgũ. Mathako maya magatirio mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ya metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.